Ni Corporal Daniel Kaparo ari meharĩria-inĩ make ma rũcinĩ. Uyu ari mũtugo ahĩmbĩirie kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, haha akĩharĩria kũroka wĩra-inĩ wake wa gũthaitĩra mũtitũ wa Mukogodo ũrĩa ũrĩ Timao kaunti-inĩ ya Laikipia. Morning Rangers. Kwa ihinda rĩa mĩaka 31 Kaparo akoretwo agĩthaitĩra mĩtitũ ĩtiganĩte rungu rwa rũhonge rwa gũthaitĩra mĩtitũ rwa KFS, no ũndũ wa mwanya nĩwe gũkorwo agitĩrĩte mũtitũ wa Mukogodo arĩ WOIKA kwa ihinda rĩa mĩaka 17. Nimeanza kuja hapa 1992 alafu nikafanya kwa hii forest nilikuwa na rangers watatu na hao wote wakaenda transfer, nikabaki peke yangu. Sasa nilifanya kwa hiyo miaka yote nilikuwa lone ranger na msitu ilikuwa intact. Kaparo agatarĩria marĩa aneyonera akĩgitĩra mũtitũ ũyũ ũrĩa nĩ wa makĩria ma eka 74 hatarĩ mũru nawe mangĩteithania muthenya kana utuko. Ile hatari tunakumbana nayo na hii mabandits. Kwanza wale wakuua wanyama, kwa sababu kuna wakati kuna waindaji wa haramu wa pembe za ndovu. WIRUTIRI munene okamuonania ta njorua ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩrĩa koretwo ĩkĩrio gatuco tuothe twa mũtitũ ũyũ na magũrũ kuona gũtirĩ ngari ya kũhũthĩka ona rĩrĩa kũrĩ na ũgwati, rĩmwe agĩcũngĩrĩrio gũthiĩ na magũrũ nginyagia itĩna rĩa kilomita 20. Nikutembea na mguu. Ile shida nilikuwa nayo ni kubwa sana. Kutembea na mguu tu. Sina gari. Kilomita kama ngapi kwa siku? Unaenda hata 10 kilometers. Nilikuwa natumia informations. Nilikuwa na intelligence. Mahali popote ikiharibika, mimi napata, nimepigiwa simu, naenda kuangalia huko, alafu na take action. Ni vile tu kwa sababu hakuna ni kasi, na mimi napata haki yangu. Kama mimi nashika mshahara nitafanya nini? Nitaendelea tu. Ona kũrĩ ũguo rĩu Kaparo akauga arĩ na mwĩhoko thutha wa ikinya rĩa ica ikuhĩ rĩa kũmuongerera abitha ũmwe wa rũhonge rwa KFS gũkũ magĩteithania na maabitha 12 a mũhohio kuma ikundi cia ikaria matũra marĩa marigicĩirie. Tilisi imefungua kwa sababu tuko na hawa rangers ya Elmamusi. Sasa at least tunasaidiana na hawa. Sasa imepungua kidogo. Hata life yenyewe namalizia huko kwa sababu hakuna mwingine nitamwachia. Itakuwa tu mimi peke yangu, na ikiharibika chochote ni mimi tu nitaulizwa. Kuna wazee wa kijiji tunashikana na hawa na tunaenda huku kama ni mtu ameangusha miti tunaweka kotini ya wazee asiwahi kufanya vitu kama hiyo, ama yule tumeshindwa tunaipeleka tunaistaki kwa polisi. Edward Kiperus ni ũmwe wa maabitha arĩa marateithania na Kaparo wĩra-inĩ ũyũ, rĩu akiuga wĩra mũnene ũkinyanagĩra kumana na kũiguithania rĩrĩa rĩothe makũrika wĩra-inĩ wao. Huu msitu hakuna miti hata moja imewahi letwa kutoka nje kupandwa. So it's pure indigenous, it's natural, purely indigenous forest. Kwa huu msitu tuko na aina mingi ya miti ambaye inatibu aina nyingi pia ya magonjwa. So hiyo ndio kitu moja muhimu sana kwa msitu. So that's why we don't allow just anyhow cutting down of trees, because kuna miti ambaye ikipotea basi itakuwa ni changamoto kwetu. Mũtitũ ũyũ kagwetwo gũkorwo rĩ ũgwati kuona ũrĩ kaunti-inĩ ya Laikipia na ĩrĩa rĩmwe ĩgũmagĩrwo nĩ ũhagu kwa ũgitĩri makĩria kumana na ũici wa mahiũ. Tuko na wahalifu wa aina mbalimbali. Kuna wale wameshukua Mukogodo forest kama ni hideout. Kuna wale wameshukua Mukogodo forest kama ni corridor ya kupita kufanya uhalifu kwingine. Wizi wa mifugo iko juu zaidi kwa area hii, kwa sababu wanaenda kuiba hata mahali pengine, wanakuja kufisha kwa hii msitu. Gũkũ arangĩri makauga na wĩtĩkio wa atĩ athũkagia mĩtitũ nĩ magwatagwo nĩ mũgiro, no ũndũ ũngĩ ũmateithagĩrĩria kũranwo na thũ cia marĩa matũrigicĩirie. Wazee wanasema ukikata juu ya miti yote ni laana, kwa sababu hata hiyo miti inaweza kuanguka na ikuue. So hiyo ni baadhi ya mila moja ambayo imetusaidia pia. Kwa mila yetu haturuhusiwi ama sio mzuri ujihusishe na ukataji wa miti, hasa kwa sababu ya kuchoma makaa. Ona gũtuĩka namba ya arangĩri a mũtitũ nĩ ongererekete na no ĩgũthiĩ na mbere na kuongerereka mahinda mokĩte, ũndũ wa mwanya na wa gũkũrĩkana nĩ WIRUTIRI wa Kaparo, ũcamba wake ũgĩtigĩrĩra mũtitũ no wĩhandĩte thengia moritũ maingĩ.
Hadunia Kameme TV ritorako ni Bataru wa Mwangi.